Mũrũrũngano wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Olkalau ũragarũrũkire na kũgĩa ngũĩ thutha wa ũmwe wao kũrathwo, na arakua na hau arũrũngani maranjĩrĩria gũcina wabici cia thirikari o hamwe na ngari. Gwatherũrũka ũmũthĩ aruti wĩra a thirikari matũngirwo nĩ kĩmako kumana na ngero ĩrĩa ĩragerirwo, gavana wa Nyandarua akĩaria Badilisha akiuga nĩ mathiĩte hathara nene, na ĩrĩa augĩte nĩ macoketie na thutha handũ hanene. Haha murona uguo ngari ta 26 nĩ hiu muthenya wa ira. Twina ngari ĩrĩa ĩtahagira ciana citũ cia secondary maĩ Otabuza. Twina ngari ĩrĩa ĩkuaga bataraitha yoka ya subsidy niga tutwarĩria arĩmi aitũ hakuhĩ matie gũthĩnĩka magĩũka gũkũ kũnene Olkalau. Ngari ya Ngirigaca ĩraheirana nĩ ngari njerũ. Twina ngari tũragũrĩte Skiproda ya gũkua gĩko. Haha ngari yo nĩ hiu. Pickup ĩrĩa tũrakoretwo twagũra ngari njerũ na ingĩrarĩ hau mbere ngari icio nĩ irahire. Ũguo nĩ kuuga Nyandarua nĩ twacokio thutha ikinya inene mũno. Augĩte kũringana na mũtabanĩria wa ngero ĩyo, kũronekana nĩ kũrarĩ na andũ matarĩ a Nyandarua mararehetwo kũu, na ũguo akoria honge cia ũthuthuria gũtigĩrĩra ageri ngero ĩyo nĩ maikio ngono. Andũ acio ti a gũkũ, andũ acio marĩ na mũbango wa gũtũnina na gũcokia na thutha, na no tũrarora tũkona nĩ ũrathiĩ gũkora wabici ĩngĩ hau ndĩhĩte. Andũ angĩ ona makorwo mena thĩna mũno na andũ a Karau kwao ti kũhutie. Ũguo tũrorerwo ndĩ ndĩgakorwo na siasa thĩiniĩ na ndĩgakorwo nĩ hathara ĩrenda gũcũngĩrĩrio andũ a Nyandarua ĩtagĩ gũkorwo ĩyo. Munini wa komishona wa Nyandarua ya gatagatĩ Michael Ololtua augĩte ngari na wabici cia thirikari nene nĩ ciracinirwo na akeranĩra atĩ ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie. Sisi kama idara ya security tunasema tutaanza uchunguzi, imeanza na tutafuata hadi tupate wale watu ambao wako na nia nyingine ambayo sio peaceful demonstration, na uchunguzi umeanza. Kwa hivyo tunaomba tu utulivu na watu wakae na amani. Mũigana wa ngari 26 cia thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩcio cirarĩkirie kwanangwo mũthenya wa ira. Gavana wa kaunti ĩno Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha akĩũria honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ cieka ũthuthuria Baranginyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.